gikoretwo kiri kiumia kiri na umithio hari riboti ya BBI kumana na kuhetũkio kwa ndereti ĩyo nĩ mbunge ya kĩbũrũri na ya Senate ĩtanyĩtwo kũgemereria BBI muthenya wa Jumaine. No kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩrĩhĩire thogora wa mageca marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ũteti na rĩu Icungwa nĩ igaga tu. Atongoria ya eri Senator James Orengo wa Siaya na mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo manjĩrĩirie gũthogotha kĩmũri kĩa BBI o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, na BBI ĩgĩcirirwo nĩ kamĩtĩ cia watho cia Senate na mbunge ya kĩbũrũri ĩrĩa ya maroya mũrũgamo wa kwenda BBI ĩcenjio icibaũ ngũrani mũgarũ wa mũrũgamo wa kĩama kĩa ODM kĩrĩa mũtongoria wakĩo Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta nĩo kĩhumo kĩa BBI. The position taken by the party on the matter supersedes all other inclinations. Macũngĩrĩra ma gũthiĩ mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama kĩa ODM mbunge-inĩ marĩ kĩama kĩa ODM kũmunya Otiende Amolo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho ya mbunge na gĩturwa kĩu kũheo TJ Kajwang mũmbunge wa Ruaraka. You can have your views, you are allowed to ventilate, you can go on record in parliament because parliament is the house of debate, but in the end what prevails is the parliamentary party position. Rucamio rũrũ nĩruo kĩama kĩu gĩkoretwo gĩkĩũrio gĩtũngie Senator wa Siaya James Orengo ũrĩa kwa ihinda iraya akoretwo akĩrĩkana nĩwe meciria ma kĩwatho ma mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga, no kĩama kĩu gĩkiuga gĩtiramũtunyũkithia gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa Senate, nake Orengo akauga gũtirĩ mũndũ ũngĩmũinainia akĩruta wĩra wake wa Senator. And me, I can never be intimidated in my political life. Can never be intimidated because I have seen many people come and go. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ũrugarĩ wa atongoria amwe kĩama-inĩ kĩu arĩa maranyotera gũkarirũkia bendera yakĩo kũhũranĩra gĩturwa kĩa president thengia ya ũregani mũnene kuma kũrĩ arĩa metĩkĩtie atĩ Raila Odinga nowe ũkarirũkia bendera ya kĩama kĩu. Governor wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho na mũrunawe wa Kakamega Wycliffe Oparanya ni amwe arĩa makoretwo makinyotera gũtunyũkithia Odinga tigiti ũcio wa ODM. At the moment I put in the papers and I'm told my other colleague Joho has also put his papers. After that we will move around and try to convince delegates to vote for us. Kĩama kĩu nĩ gĩkoretwo gĩgĩtanya gũtabania ithurano ciakĩo matũũra-inĩ arĩ meharĩria ma kũrũmia mũthingi wa kĩama kĩu, no kumana na nditi na huho ici kĩgũmĩire nĩ kiugĩte gĩtigũtabania ithurano icio gĩtikae kũharaga na mbere ya gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. And if you did elections near general election, it becomes a problem. Many issues arise. And in the process you might divide the party. We want to avoid that so that we carry out party harmonization. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.